Itemi-inĩ rĩa kuonania bata wa gĩthomo gĩa science o hamwe na kũgucĩrĩria airĩtu aingĩ nĩguo mahĩmbĩrie gĩthomo gĩkĩ, arutwo a thukuru wa airĩtu wa Cardinal Otunga kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ maraharĩrĩirio mũthenya wa gũbundithio maũndũ matiganĩte ma gĩthomo gĩa science. Chemistry is compulsory in this school together with biology, and physics, which is thought of to be a domain for boys, is being taken by over 100 students. Kũringana na mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ, kwa ihinda iraya na nyingĩ cia airĩtu ikoretwo igĩciria gĩthomo gĩa science nĩ kĩritũ na koguo kĩagĩrĩirwo kũhĩmbĩrio nĩ anake tu, ũndũ ũrĩa rĩu thukuru ũyũ ũrageria kũhũrana naguo na njĩra ya gũtigĩrĩra mũirĩtu wothe thukuru-inĩ ũyũ nĩ arabundithio gĩthomo gĩkĩ. Are insisting on sciences and mathematics and technology because of the previous set old minds that sciences were difficult and they were also meant for men. So we are trying to change that attitude that girls and women can do sciences equally as well as the men. Mwarimu ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo maya Kizito Wafula augĩte bũrũri wa Kenya ndũkoragwo na ataaramu a kũigana a maũndũ megiĩ science na nĩkĩo kaingĩ tũtigagwo thutha guoka nĩ ũthondeki wa ndawa na mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩrimũ ĩtiganĩte, na koguo arimũ magĩrĩire kwĩrutanĩria harĩ gũtambĩria arutwo gĩthomo gĩkĩ nĩguo magatuĩka a kũguna bũrũri mĩaka ya hau kabere. We have a shortfall of scientists, and that is why we are not even nearby getting the medication for the COVID-19 problem that is with us here, and therefore mentoring this young one from the grassroots will actually help us get this vaccine and will resume the normal. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno arutwo irathi itiganĩte nĩ maraheirwo kanya ga kuonania ũtaaramu wao wĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma science marĩa marĩkĩtie gũbundithio nĩ arimũ wao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.